Maumĩrĩra ma ũthuthuria wa kambuni kĩũmbe iria ikoretwo ciĩhokeirwo ũthuthuria wa gũtuĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩra kwambatĩra kwa mĩrimũ yumanĩte na mĩikarĩre gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia gũthamathama na mahiũ kaunti-inĩ ya Garissa monanĩtie kwaga ikĩro cia ũtheru hĩndĩ ya ithama na mahiũ nĩ gũkoretwo gũgĩcangĩra na njĩra nene mĩrimũ yumanĩte na gĩko ya kũharwo gatema. Rũhonge rwa maĩ na ũtheru kaunti-inĩ ya Garissa rũnyitanĩire na kambuni 5 kĩũmbe gũthundũra njĩra na mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtheru ũyũ nĩguo kũhĩta ikuũ ciumanĩte na mĩrimũ ĩno. The one thing about diarrhea is among the top 4 priority diseases in our county. Water is a problem, but the little water they have, we are intending to ensure that they make maximum use of it. Na kuona kuma miaka ya hau kabere aingĩ a aikaria kaunti ĩno nĩ makũrĩkanĩte na ũrĩithia ũyũ wa mahiũ ma gũthamathama no gĩtũmi kĩmwe kĩorotetwo harĩ gũtherema kwa mĩrimũ ĩno ya kũharwo, ũthuthuria-inĩ ũyũ ũkĩonania rĩrĩa arĩithia aya marathamathama ikĩro cia ũtheru itithingatithagio na njĩra ĩgwete. So we're trying to educate the public that now that you have gone urban, now that we are no longer in rural areas, and now that we are no longer pastoralists, now that we have adopted sedentary lifestyle, I think the very important thing is sanitation, sanitation, sanitation. Hamwe na maũndũ marĩa mendekithĩtio kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ nĩ o mũciĩ ũkoragwo na kĩoro kĩa irima gĩa kũhũthĩka, watho ũrĩa wambĩrĩirie gũthondekwo nĩguo twarĩrwo mbunge ya kaunti ĩno nĩguo gũcirĩrwo. That is why Gawasco, as one of the service providers, is also providing sewage service, so that when you construct your toilet, you can now link it to our sewage around, so that at least the sanitation aspect is actually one thing that is adopted. Wagi wa maĩ matheru na ma kũhũthĩka mĩciĩ-inĩ no thĩna ũngĩ ũrageria kũmũrĩkwo onaguo ũkĩorotwo harĩ gũcangĩra mĩrimũ yumanĩte na gĩko na mĩtaratara nĩ ĩrambĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe nĩ yatambĩrio maĩ matheru. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.